Gwiko ndobatie ni ekaga wega muno. Cia kahua ingĩario mũndũ wa mbere ũbatie gũka meciria-inĩ ma mũndũ nĩ mũrĩmi ũrĩa ũtumberagia kahua kau, na koguo irĩhi rĩa mbere rĩa ngerenwa niwe ũbatie gũkorwo agĩtũngio, no woka Kenya ũgakora maũndũ nĩ mũgarũ. Mũrĩmi wa Kenya arĩhaga mũndũ wothe along the value chain. Akarĩha mbeca cia gũkũria kahua, kahũra ndawa, kũgetha, acoka akauma hau akarĩha cooperative. Nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ, rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ihinda kũmũrĩka Kĩenji Mĩtĩ kĩrĩa gĩatũũra gĩthiũrũrũkĩirie rũhonge rũrũ nĩwe Professor Joseph Kĩeya, arauga he bata gũthondekwo kamĩtĩ ya ihinda ya kũgereka mathirĩ marĩa makobanĩtie thothaitĩ nyingĩ cia kahũa bũrũri-inĩ. Cooperative yagĩrĩirwo nĩ kuoya handũ ha igana, yagwo nĩ kuoya ciringi 20 ĩitekane o mũrĩmi. Gwĩ kũmwe cooperative ĩroyo na 50 kana 60. Thĩna mũnene Kĩeya arauga ũkoretwo kwa rũhonge-inĩ rũrũ nĩ mũhũthĩre mũru wa mbeca na wagi wa kahũa ga kũigana kũrũgamĩrĩra ngarama ya thothaitĩ ici, na kũrĩa mũrĩmi amũkagĩra o gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 80 gĩkĩmerio mathirĩ-inĩ. Nĩ tũgĩkĩruta Brazil. To Brazil nĩ mabũrũri marĩa manene makorwo magĩkũria kahũa na njĩra nene mũno. Population yao nĩ kĩndũ milioni kĩndũ ta 300, o hihi 200 maite kana naite hau. Cooperative iria ciĩkuo nĩ 25. Ithuĩ na population itũ kĩmĩhe 50, twĩna cooperative kĩndũ 500. Ndeto ĩno ĩngĩaga kũmũrĩkwo tene na ĩmũrĩkwo no rĩku Kĩeya kauga kahũa ga Kenya kaya gũgathomagĩrwo mabuku-inĩ ma kĩririkano, kuona nginyagia na rĩu bũrũri ũrahota kũruta mũigana wa tani 40,000 harĩ mwaka ũkĩringithanio na mũigana wa tani 130 iria ciagethagwo mĩaka-inĩ ya 1190. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtĩkaga Njũgũna wa Ng'ang'a. Karĩa cia mũgũnda nĩ cherry. Cherry.